Ndũmĩrĩri ĩyo na ũthuthuria ũkĩambĩrĩrio na thutha ũcio nĩguo mwĩrĩ wacokire kuoneka nyũmba-inĩ ĩmwe, famĩlĩ ĩkiuga ona thutha wa mwarĩ wao kũragwo no mathire na mbere na kwamũkĩra ndũmĩrĩri ya kũmoria matũme mbeca. Famĩlĩ ĩno ona gũkĩrĩ ũguo yugĩte ĩrĩ na mwĩhoko wa atĩ ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ ũgũteithĩrĩria gũkinyĩra kĩhoto kĩa mwana wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Njũgũna. Ũmũthĩ yarĩ thikũ ya gatatũ ya arutwo kũingĩra kĩrathi-inĩ kĩa form 1. Amwe ao matigĩtwo na maithori na ngoro ciao cinamĩte kuona matirĩ na mwĩhoko wa kũingĩra thukuru ta arutwo arĩa angĩ. Francis Macharia, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 14 kuma gĩcagi-inĩ kĩa Babylon wĩteithie Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩ ũmwe wa arĩa matarĩ na wĩki o tiga gũikara na kĩgirĩko etereire mũndũ ũngĩ mũkua tha na amũrĩhĩre bithi kuona nyina ndarĩ na ũhoti. Arĩ thikũ ya gatatũ ya arutwo kũingĩra kĩrathi gĩa form 1, amwe ao matigĩtwo na maithori na ngoro ciao cinamĩte kuona matirĩ na mwĩhoko wa kũingĩra thukuru. Francis Macharia, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 14 kuma gĩcagi kĩa Babiloni wĩteithie Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩ ũmwe wa arĩa matarĩ na wĩki o tiga gũikara na kĩgirĩko etereire mũndũ ũngĩmũkua tha na amũrĩhĩre bithi kuona nyina ndarĩ na ũhoti. Macharia nĩ ũmwe gatagatĩ ka arutwo arĩa mekĩte wega kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kũraiha kũrĩa egwatĩire marks 373 na etĩtwo thukuru wa Chania Boys High mwena wa Thika. Joyce Nyambura ũrĩa nĩ nyina wa Macharia augĩte akoretwo na ũritũ wa mũtũrĩre ona harĩ kũrera ciana ciake ithatũ arĩ wika, kuona akoretwo akĩruta cibarũa cia mĩako na thutha ũcio akĩambia kũgĩa na mathĩna ma mwĩrĩ na rĩu ahũragĩra andũ nguo. Mbere ĩyo ndĩrarutaga wa mĩako-inĩ mũgongo ũrambia kũndehera thĩna ndĩramba gũtigana naguo. Rĩu ndutaga kũhũra nguo harĩa kĩonekera kĩbarũa na ti hĩndĩ ciothe. Nyambura augĩte gũkinyĩria rĩu ndahotete kuona mbeca ingĩingĩria mũrũwe thukuru kũrĩa rĩu arakaĩra andũ a wendi mwega kũigua kĩrĩro gĩake na kũnyitĩrĩra mathomo ma mũrũwe ũrĩa augĩte akoretwo na ũingĩ wa meciria na kwĩhingagĩra nyũmba akĩũria nyina araga kũmũtwara thukuru nĩkĩ. Ona ira ndĩrarĩ mũhingĩre nyũmba, ndĩrahingũrĩirwo hakuhĩ thaa 4 cia ũtukũ na nĩ kwĩyaria tondũ mwene araugire ũmũthĩ no nginya atũmĩrwo mbeca icio. Ndĩna mĩeri 3 itarĩhĩte. Ingĩhoya andũ a wendi mwega mandeithĩrĩrie mwena wa Macharia. Ona ũyũ ũngĩ no performance ciake cimũtetagĩra. Nilifanya mtihani na nikapata alama mzuri. Kisha wenzangu tulikuwa tunasoma na wao waliingia shule lakini mimi bado sijaingia. Na nina huzuni kwa kuwa masomo yangu yamekatizwa. Naomba tu mnisaidie. Ũngĩenda gũteithia Francis Macharia, ũgũtũma ũteithio waku kũrĩ mami wao. Namba ya thimũ nĩ 0 7 0 0 5 0 1 4 5 9. Nakuo thukuru-inĩ wa anake wa Kakamega tũrakora Titus Achevi akĩgeria kũiguithia arangĩri a thukuru ũyũ mamwĩtĩkĩrie aingĩre nĩguo agĩe na mweke wa gũthoma ta arutwo arĩa angĩ. Achevi arekinyĩtie thukuru-inĩ ũyũ akuĩte death certificate ya nyina ũrĩa wakuire mĩaka 6 mĩhĩtũku akiuga ndoĩ ithe mũmũciari. Achevi athomagĩra thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyenyesi mwena wa Butere na akĩgwatĩra marks 383, no na thengia wake gwĩtwo thukuru-inĩ ũyũ nĩ aracokithirio akĩbatarwo gũka na marũa marĩa etĩtwo namo, na ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ ona ndahotire gũcabithia marũa maya kuma nenda-inĩ. Mimi nilikuwa naomba tu msaada kwa yule ambaye anaweza akanisaidia kwa sababu sina mbele wala nyuma, mwenye anaishi naye hajiwezi. Mũrutwo ũngĩ nĩ Emmanuel Kidemi ũrĩa wegwatĩire marks 381, no nake arekinyĩtie thukuru-inĩ ũyũ atigĩte nyina agũmĩirwo nĩ ndwari nene arĩ na mwĩhoko nĩ ekũheo mweke wa gũthoma. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Julius Mambili akĩũria andũ a wendi mwega gũteithĩrĩria arutwo aya gũthoma. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Acio nĩ arutwo arĩa marĩ na nyota wa gĩthomo, na o ta mũtugo ũrĩa tũgĩkaga gũkũ nĩ tũnyitaga itemi We mwiroreri na uria ungi tukanyitirira arutwo aya na kumaikiriria o kindu kinini mundu hake niguo magicoke thukuru. Hari namba ĩrĩa yaheanwo ya Francis Macharia ni 0700501459. No utume uteithio waku kuhitukira namba ĩno 0700501459, na okorwo ndunakihota gukinyita namba ici no ukigerere rurenda-ini rwitu rwa Facebook, ni ukuona ndumiriri ciao iri hau, na ungienda gugiteithiriria acio angi no utwandikire kuhitukira rurenda rwa Facebook, ni megukorwo magikinyirwo ni uteithio waku. Tugagicokia ngatho tondu ni njui hau muri a mbere gukorwo mukinyitirira arutwo aya niguo kiroto kiao gia mathomo gikinyanire. Tugitigana na riboti iyo, igoti ria Malindi ni riathanite muhunjia wa maigirira Paul Mackenzie uria ukuruhanagio na njuragano cia kimumu mwena wa Shakahola kaunti ya Kilifi mekwo uthuthuria wa kimeciria mbere ya mahingũrĩirwo thitango cia njũragano. Mackenzie na ekwĩrwo angĩ 30 megũkinyĩtio igoti-inĩ rĩrĩ magĩkuruhanio na ikuũ cia andũ 420 arĩa marĩkĩtie gũthikũrio mũtitũ-inĩ wa Shakahola, arĩ nĩ hamwe na ciana nini. Muthenya ũmwe thutha wa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kwendekithia mũhunjia wa maigĩrĩra Paul Mackenzie wa kanitha wa Good News International kaunti-inĩ ya Kilifi na ekwĩrwo angĩ arunake mahingũrwo thitango cia njũragano, ũmũthĩ Mackenzie na ekwĩrwo angĩ 30 nĩ makinyire igoti-inĩ inene rĩa Malindi. Mbere ya mũcirithania Mugure Thande ekwĩrwo aya matinetĩka thitango iria imakũrĩire maitho thutha wa mwena wa thitango kũhe igoti ihinda rĩa thikũ 14 rĩtabanie ũthuthuria wa kĩmeciria kũrĩ ekwĩrwo aya, ũndũ ũrĩa ũkũreganĩtwo naguo nĩ mawakiri a ekwĩrwo aya matongoretio nĩ Wycliffe Makasembo makiuga kiumia kĩmwe nĩ kĩiganu. Your Lordship, we are seeking 14 days to undertake mental assessment. Regarding the mental assessment process, we feel that the 14 days is too much. It is something that can be done within 2-3 days. Ona kũrĩ ũguo mũcirithania Thande nĩ etĩkĩranirie na mwena wa thitango ihinda rĩa thikũ 14 mbere ya tarĩki 6 mweri ũkĩte rĩrĩa ekwĩrwo matanyĩtwo gũgetĩka thitango. And given further that neither the court nor counsel can tell the number and availability of psychiatrists in this region, I find that a period of 14 days is not unreasonable. Accordingly, I direct that 1, all accused persons do undergo psychiatric assessment to ascertain their fitness to take plea. 2, medical attention and care to be availed to the 4th accused person and any other accused person who is unwell at the prison at which they are held. Mackenzie na arunake marakuruhanio na ikuũ cia andũ matanyihĩire 420 arĩa mĩĩrĩ yao ĩrĩkĩtie kumbũrio mũgũnda-inĩ wa Shakahola kũrĩa Mackenzie atongoragia kanitha wa Good News International na kũrutana kĩrĩra kĩogomu kũrĩa athingataga arũmĩrĩri ake mehinge kũrĩa na kũnyua nginyagia gũkua nĩguo macemanie na Jesu. Kũringana na ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ hamwe na thitango iria ekwĩrwo aya mekũhingũrĩrwo nĩ cia njũragano, gũteithĩrĩria kũraga, kũnyamaria ciana na kũrutana kĩrĩra kĩogomu. Maya mokĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki kuga ekwĩrwo aya nĩ megũtũngana na marũrũ ma watho. Hata mahakama ikimwachilia tutamrudisha pale, sababu mahakama zetu za ingine tunaambia watu huyu ni mkora, ameua watu, wanasema iko haki, sijui katiba gani inatumika, wanaachilia. Hata wakimwachilia ule bwana atazeekea pale jela na atatoka jela aende akakutane na hukumu ya Mwenyezi Mungu. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Tũikirie oro hanini nĩ tũgũcokereria, ndũgagĩthiĩ kũraihu. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Here comes the grand event of Africa, Africa Cup of Nations 2023. Watching all the stars of 24 countries for one champion. See traditional powerhouses defending their glory. Perfect comeback. And watch out. He tried to cross it in. Dark horses are racing for the top. Surely the winner. Try your best and lift the trophy. Star Time Sports. Beyond passion. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩhĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumũloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie, nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩrie BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tũgagĩcokereria oro rĩngĩ nĩ mohoro matũra-inĩ. President William Ruto nĩ ang'etheire mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩ ũndũ wa kũregana na mũbango wothe wa kũgĩa na gĩikaro gatagatĩ ka mwena wa thirikari na rũhonge rwa magoti nĩguo kũhorohia ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka mĩena yerĩ. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, Ruto no athire na mbere na gũtĩtĩrithia atĩ kũrĩ na ungumania magoti-inĩ, no ningĩ akeranĩra wendi wake wa kũgĩa na gĩikaro gĩa gwetha kĩhonia kĩa ndamathi ĩno. Icera rĩa President William Ruto mwena wa Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia ũmũthĩ riuma rĩa kũrugũria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere, no ndeto ĩgiĩ mũng'ethanĩro wa thirikari na magoti nĩ yumĩririe oro rĩngĩ. President Ruto augĩte atĩ nĩ eharĩirie kũgĩa na gĩikaro na mũcirithania mũnene Martha Koome kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ka honge ici cierĩ cia thirikari ĩrĩa yumanĩte na macira marĩa mahandĩtwo igoti-inĩ ma kũrũgamia tabarĩra itiganĩte cia thirikari. Na mimi kwa sababu mimi nataka tusuluhishe haya mambo, mimi nimekubali kwa heshima, nitaketi chini na viongozi wa mahakama, nitaketi chini na viongozi wa bunge, tutatue hii matatizo, ndio maendeleo ya Kenya iende mbele. Mĩario ĩno ya Ruto yũkĩte thutha wa rĩtana rĩa Koome rĩa atĩ kũgĩe na gĩikaro gĩa kwagĩrithia ngwatanĩro njega ya kũruta wĩra gatagatĩ ka mĩena ĩno yerĩ, no mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũreganĩte na gĩikaro oro gĩothe kĩa mũthemba ũyũ, ũkiuga atĩ kũgĩa na gĩikaro ta gĩkĩ kũngĩkorwo arĩ nĩguo mũcumarĩ wa mũthia wa gũtigĩrĩra rũhonge rwa magoti nĩ rwaikio mũhuko nĩ thirikari. We have written requesting for an appointment with His Excellency the President so that we as the Commission can have a dialogue to discuss and find out what is the real issue. The Chief Justice is talking about having a dialogue with the executive, which has got an active case in the court. That is how to compromise justice. Sasa tena mimi nasikia mtu ya kitendawili amesema ati tusiongee. Sasa mimi nashangaa hii dunia. Ai, si mimi niliongea na yeye juzi wakati alikuwa analalamika na ati mambo ya sijui nini. Si niliongea na yeye? Mbona hataki mimi niongee na wengine? Ihinda-inĩ rĩa ciumia nini hetũku, President akoretwo agĩũkĩrĩra acirithania na kũmakuruhania na ungumania, mũrarako wake ũkiumana na itua rĩa igoti rĩrĩa rĩarũgamirie tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi na ningĩ mawatho mana ma kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ makĩrũgamio. President agĩkuruhania matua maya na ungumania thĩinĩ wa igoti, no ningĩ akehĩta kũna kũna atĩ tabarĩra ici no cigũthiĩ na mbere ona thengia wa igoti gũcirũgamia. Watu matapeli wameenda kutafuta viongozi wengine ndio wawe watetezi wao. So these people, those who are opposed to any conversation amongst Kenyan institutions so that we can sort out the challenges that face development in our country, are the ones that have been recruited by the cartels, by the crooks, by the saboteurs, so that they can continue to benefit to the disadvantage of the people of Kenya. And we want to tell them, shame on them. Muthenya wa rũciũ Koome nĩ atanyĩtwo gũgakorwo kĩgerio-inĩ kĩnene gĩa kĩũteti angĩkorwo mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ akahingia kĩĩranĩro gĩake gĩa atĩ nĩ agathiĩ gũtwara mateta make megiĩ mũcirithania ũmwe ũrĩa wathanire atĩ mbeca cia Gachagua ciarĩ cia ungumania. Waiting to see whether Chief Justice will receive Gachagua when is Thursday. He said he's going to lead a protest. I want to see that because that will be the culmination of absurdity. Kwa ihinda rĩrĩ Akenya magũthiĩ na mbere na gweterera kuona kana rũhonge rwa magoti nĩ rũrĩrũgamĩrĩra wĩyathi waruo ta ũrĩa gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa gatiba gĩtarĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Tũgĩtigana na icio, ministry ya gĩthomo nĩ yugĩte kwa ihinda rĩrĩ nyongerera ya marĩhi ma bithi nĩ ũndũ wa kwarĩrĩrio, arũgamĩrĩri a mathukuru makĩũrio matiga kuithia aciari mũrigo makĩria rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana ũteithio wa scholarships kũrĩ arutwo 1000 rungu rwa bengi ya KCB, minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte nyongerera ya bithi nĩ ndereti ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio thĩ kana ĩgĩikarĩrwo thĩ nĩ kamĩtĩ ya mwanya hamwe na anyiti itemi angĩ thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. Thengia ya nditi ya kĩmbeca ĩrĩa ĩgũmĩire thukuru nyingĩ, ministry ya gĩthomo ĩtĩtĩrithĩtie atĩ nĩ mũgarũ na watho arũgamĩrĩri a mathukuru kuongerera marĩhi ma bithi. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte kwa ihinda rĩrĩ aciari matibatiĩ kuongerera ona ndururu harĩ marĩhi marĩa ministry ya gĩthomo ĩheanĩte. So we don't want to overstretch the parents to pay more, because we know even for purposes of economies of scale, once they do the procurement, if it is beans, if it is rice or whatever, and they pay for the operation costs, actually even you find there's a parents remaining. Machogu augĩte nĩguo gũthũrima marĩhi marĩa magathĩkĩtwo kwa ihinda rĩrĩ, ministry ya gĩthomo ĩrabatara kũmba kamĩtĩ ya mwanya hamwe na gũthikĩrĩria woni wa anyiti itemi sekta-inĩ ĩno. We will be able to come up with another task force, which again there will be a stakeholder engagement, and out of that is when we will be able to say yes, do we factor in certain factors like what you have said, the cost of living and other things, but that will come in the future and at an appropriate time, and as of now the school fees remains the way it is. Arũgamĩrĩri a mathukuru makoretwo makĩendekithia gũthũrimwo kwa marĩhi maya kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Ona kũhanũrwo ũguo, kĩama kĩa arutani a thukuru cia sekondari gĩkiuga gĩtirĩ na ũhoti o wothe wa kuongerera marĩhi maya o tiga kũhĩtũkĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Ene eke njuge mationgagĩrĩra bici na matihinyaga kuongerera bici. Kĩrĩa mekaga metaga aciari na mageta board of management makamera mathabu maitũ maikarĩte ũũ, rĩu kuo no tũhingire thukuru kana muge ũrĩa mũrenda. Magagĩta aciari, aciari magakĩarĩrio makona nĩtũkwenda tũkĩhota kũruta kuongerera mbeca cigana ũna nĩguo cukuru ĩthiĩ na mbere. Ũguo nĩguo macukuru makoretwo magĩka. Mateta maya maumanĩte na ũnyihu wa mbeca cia mahũthĩro ma arutwo iria ikoretwo ikĩgaĩrwo mathukuru kwa ihinda rĩrĩ. Ministry ya gĩthomo ĩkiuga ĩgaĩte gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana kĩa mbeca iria ibatiĩ gũkinyĩra mathukuru tamu ya mbere. We have given over 25% and progressively in the coming month we should be able to give more. Machogu oho nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ikundi cia andũ arĩ hamwe na aciari arĩa makoretwo magĩtharĩkĩra arũgamĩrĩri a thukuru itiganĩte iria itanandĩkithia maumĩrĩra mega kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE, akiuga mĩtaratara ya kĩwatho no nginyagia ĩrũmĩrĩrwo. That particular behavior we cannot allow it in this country because it amounts to a criminal activity, and I'm asking the security personnel to move in quickly because We have to respect our teachers. Machogu ekwaragia ũũ hĩndĩ ya kũheana scholarships kũrĩ arutwo 1,000 rungu rwa bengi ya KCB, akiuga gũkinyĩria rĩu makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa arutwo nĩ mamũkĩrĩtwo thukuru-inĩ. Ona kũhanũra ũguo, akĩũria ikundi ingĩ gũteithĩrĩria arutwo arĩa maremereirwo kũingĩra thukuru nĩ ũndũ wa mathĩna ma kĩmbeca. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yagĩire kĩene mĩario kuma kũrĩ ambunge arĩa makoretwo makiuga atĩ thibitarĩ nyingĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ĩno itirĩ na ndawa. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno ndagĩtarĩ Elias Maina augĩte thibitarĩ ciothe 114 kwa ihinda rĩrĩ irĩ na ndawa cia kũigana na iria irĩ na ũhoti wa gũtungatĩra mũingĩ wa Kiambu kwa ihinda rĩa mĩeri 6 yũkĩte. Ndagĩtarĩ Maina nĩ orĩtie aikari a kaunti ya Kiambu mateanĩrie mũhuhu ũyũ na mathiĩ na mbere magethe motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma kaunti ya Kiambu. Upige kelele mutajua hii maneno. Njũkanĩrĩro gatagatĩ ka atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu ĩroneka gũthiĩ na mbere thutha wa mbunge erĩ Kimani Ichung'wa wa Kikuyu na mũrunawe wa Gatundu South Gabriel Kagombe kuga thibitarĩ cia kaunti ĩno itirĩ na ndawa cia kũigana. Mĩario ĩno nĩyo ĩtũmĩte minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu ndagĩtarĩ Elias Maina kwĩyumĩria na kũregana na mũhuhu ũyũ, akiuga thibitarĩ ciothe makĩria wa 100 cia mũingĩ irĩ na ndawa cia kũigana na iria ikũhũthĩrwo kwa ihinda rĩa mĩeri 6 yũkĩte mbere ya magũrĩte ingĩ. Rĩu wothe ũraingĩra thibitarĩ thĩinĩ wa andũ 10 na ngomwe hagĩaga ndawa rĩngĩ, angĩheo ndawa 2 3 hage rĩngĩ 1. Maina nĩ orĩtie mũingĩ kaunti-inĩ ĩno kwaga gũkua na ũritũ mũhuhu wa mbunge aya, akiuga no mũbango wa gũthũkĩria gavana Kimani Wamatangi rĩtwa. Mũthĩ ũngĩthiĩ mathibitarĩ maitũ across the county ũgũkora ndawa ciĩ 85 to 95%. Maina augĩte rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũkoretwo rũkĩhingũra thitoo cia mathibitarĩ nĩguo mũingĩ ũhote kũmenya ũma wa ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtamba kaunti-inĩ ĩno. Iria ingĩ mangĩingĩra thibitarĩ citũ mekũinũka na ndawa. So ũmũthĩ ũyũ mathibitarĩ maitũ mothe thĩinĩ wa Kiambu mena ndawa cia kũigana. Mwena-inĩ wa Beatrice Nyokabi na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Kĩhara nĩ augĩte no magũthiĩ na mbere na kuongerera ndawa iria irahũthĩka makĩria nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrwaru waga ndawa. Na ũrĩa mũrona thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ, twĩna ndawa ciothe. So andũ arĩa mena kũu nja marerwo thibitarĩ ya Gaciĩ tũtiraruta wĩra rĩ, Kĩhara rĩ, twĩ wĩra. Ica ikuhĩ Ichung'wa akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ MCAs arĩa maugĩte akoretwo akĩmanyũrũria na kũmagĩra gĩtĩo. Ndakũra ti njukũ tondũ ũrĩ oha ngĩkũhũrĩra thimũ ngĩkwĩra wĩra ũyũ wa gũtinda ũrũmĩrĩire gavana werĩ nĩ ũndũ wa nda yaku handũ ha nda cia mũingĩ ũyũ kahinda gakinya aya andũ nĩ mũkonana na waya. Ndagĩtarĩ mũrũgamĩrĩri wa ndawa thibitarĩ-inĩ ũyũ Enoch Wako akĩhũrana na ndeto ĩyo augĩte thibitarĩ ũyũ wĩna ndawa cingĩhũthĩka kahinda-inĩ ka mĩeri 3. Ona kũrĩ ũguo Ichung'wa augĩte ndagũtiga kwarĩrĩria mathĩna ma aikari a kaunti ya Kiambu, akiuga acagũrirwo kwarĩrĩria mũingĩ wa kaunti. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba. Nĩ ngatho Nyambura wa Kĩrumba nĩ riboti ĩyo nĩyo ya tũikũnjĩra hema itũ ya mohoro matũũra-inĩ kwa ihinda rĩrĩ, no tũragĩthiĩ na mbere na gũkũharĩria mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũihũrĩra wona cianda thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Tũgagĩkwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, hwaĩ-inĩ mũhoreru. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuma na Nyambura wa ti Nyambura wa Mũca, Gacunga Mũhera, tuma na Wagaki wa Mũthoni, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Gĩa na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best